Nginyagia thaa thita cia jumatatũ kiumia gĩũkĩte nĩrĩo agendi arĩa marĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na marĩ na matanya ma gũcoka kwao gũkũ bũrũri-inĩ kana nja wa bũrũri mahĩtũkĩire kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩrĩo ihinda rĩrĩa mahetwo rĩa gwĩka ũguo, kwaga ũguo mahingĩrĩrio kũrĩa marĩ kuona thabari cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igakanjwo. The international travel into and out of the territory of the Republic of Kenya shall continue in accordance with the existing guidelines on foreign and international travel. Arĩa othe maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ megũthiĩ na mbere gũbatara marũa ma kuonania nĩ athime na makonekana matirĩ na mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 96, no arĩa marabatara kũhĩtũkĩra kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ na nginyagia jumatatũ makorwo macokete, kwaga ũguo mahingĩrĩrio kaunti-inĩ ya Nairobi marĩkia gũkinya. All persons coming into the country must be in possession of a negative COVID-19 PCR certificate acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country. Honge cia ũkui wa mũingĩ igĩthiĩ na mbere gwĩkwo mogarũrũku, ahũthĩri a mũgithi wa Madaraka kuma Nairobi nginyagia Mombasa na gũcoka mahetwo nginyagia jumatatũ thaa thita, thutha ũcio mĩhang'o ĩno ĩrũgamio. Mũgithi wa kuma Nairobi nginyagia Suswa ũgũkua o mũthia-inĩ wa kiumia mbere ya mĩhang'o gũtithio kwa ihinda rĩtoĩkaine. Ũkui wa mũgithi Nairobi na matũra mayo noguo ũtanekĩrwo kuburi, no gũthũrimwo kerĩ gũtigĩrĩra gũtinagĩa na icukĩro kuma harĩa mũgithi wambĩrĩria gũkua nginyagia thitĩnji ya mũthia. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩa maragatĩte tigiti wa mũgithi wa Madaraka gatagatĩ ka ihinda rĩrĩa watho ũyũ ũkũhũthĩka nĩ matigĩirio kanya ga gũgacenjia tigiti wao wona mĩhang'o ya ũkui yacokereria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.